ngikimenya na maboga matianungaga wega na gwitu wa faint no areaga irio cia arimu wa faint uguo kero diet Mitirira eskurio ni gutira yetagwo ati aya ni gutira ndiga no guo guikara tugithira mbere kunyitanira mundu gwitwo muthe ndegenya guku thiini wa Kameme TV na ni ngatho cia mwanya muno makiria ni guthie na mbere na kwaraniria na ithue ni mikwekwe ni kada twerete muno makiria na ngai kuona kuria mtandaoni ni ngatho ni gutwandikira we haria hothe ukiri mundu gwitwo Wanjiko ngagikuona asante sana Grace Mahinda ati mundu gwitwo again kugiriria gwitu tugitaga gwitu tugitaga huko ni gitagwo huko na Grace Mahinda ni araiga kumbonekana kanini haya mundu gwitwo Njoroka Joshua araiga ati thakiro rwimbo rumwe wa Angela aru muthenia gutuinira akirikia na mundu ugwitwo Jade wa Macharia ona aiga gikuona say hi to my age mate muze Ndegenye Maiguka kuna venye huwa anani motivate na mwambie Ndegenye achukue simu kuna job November wakam na DJ Sonny M ucio ni Jamlake Irogo nyukwe ni gutuhe ginya namba cia thimũ wĩtio biũ aya pretty atemaine karamatika-inĩ wewe Ebe ndiye ciengie Fahari Homes Kenya arĩa marakurehera Fahari Ridge Kithioko Phase 1 brotisha 50 by 100 dakika 10 kuma barabara nene ya Thika Garissa Highway thitima ciekwa barabara nĩ nyue maĩ nĩ tu thogora nĩ ciringi 130 deposit okomboigerera ciringi 40 ũrĩhe icio ingĩ ciatigara kahinda ka mĩeri 6 na ningĩ broti kwĩna ciaingĩ kũrĩa mwena wa Jos Kamala cia mũigana wa 50 by 100 thogora wa ciringi 450 cash kana ciringi 480 warĩha installment deposit ni ya ciringi 200 urihe gwa kahinda ka mĩeri 6 broti ciothe cina title deed cie tayari na kuhoro makiria no macarire haraka Makis Naivas Building Eastern Bypass gorofa ya gatatu office ni number T7 namba ciao cia thimu ni 0701 501 578 0701 501 578 Fahari Homes Kenya the keys to your home wakoro ugikigwatira kindu kiega muno makiria kuria mwena wa Kithioko na kuria mwena wa Jos Kamala Mwe Ndegenye gutiraga okiringika ni mwariaga irio cia rimu na nie ndiga ni ucio no wa thakirwa njira Angela andu harukanya na ikira ici direnda uthakire cia Kamaru uthakire cia John de Mathi ciothe ucio ni cio renda icio cia andu harukanya andu agweta njira ndukagwete muiritu wa harindi na bonus hautaki riu ri tukinyete story twina Njuki tugukinyete ha twa faint mwa faint twa faint twa faint ri twekaga kindu gigwitwo ukarutwo nguo ciothe ukahurutirwo riu nguo ciothe ni ukatigwo na iria riu nie ngimenya atiri muthenya ucio tondu nguite marigo na mabogari na da faint ne ngure irio cia arimu ri ithe ti nge faintithia ndwaro kuria kuri arimu kitaima kwanja githaa kia ranji wega thaa 3:47 gifaint tondu ndamenya go faint guthia ndakoretwo njikite theology go faint kwega ri niki woneke no wa faint serious ri ubati go faint ndeka 5 nie ngifaintithia parade who is that who has fallen go faint wita wada he was fainted it is Alex class 8 north gihanirwo hindi yo ni ndiraigua rothe marauga no ni njora ni ndwaretwo staff room ndutwo guo na ngeigua mwalimu hau ni ndiraigua ka discussion ngaka na mbere hau kigwa mwalimu now because he has fainted atatolewa nguo zote alafu leo atakula chakula ya walimu au ngekira tikia chakula ya walimu haude na makiambia cia iguru mathie kuhutia gabande ngifeinduka tondu ndiaikaire ndwatarie ngiona nĩ gũkũnyitana niĩ ngĩbĩindũka tondũ ndarĩ na gĩbandĩ kĩa igũrũ ndarĩ nakĩo no nĩ ũndũ wa mathĩna ngĩona haha hĩtania harutwo nĩguo ngĩbĩindũka rĩu ũguo nĩguo ndamicire irio cia arimũ no wega rĩu ũrĩaga irio kwenda rĩu ũkĩrĩaga irio kwenda hau nĩguo no na ndibĩindaga mwathani agĩũkire nĩguo na ndigĩbĩindaga Ngai mwega rĩu mũndũ ũcio ũragwĩtĩra igongona na DJ Sonny M rĩ mũndũ angĩkuona atĩ ya mtandaoni ĩno namba ya thimũ nĩguo atĩ aratweta na DJ Sonny M nĩguo auga DJ Sonny M no geithĩke how are you no igwa twetirwo wĩra na twĩtagĩrwo nginya kĩtu gaka DJ Lazy mũgagĩtagĩra nĩ karuta wĩra mwega nĩguo koguo namba itũ nĩ 0710 942 467 0710 942 467 all social media handles